Ari hothe ongekorwo thini wa bururi wa Kenya ngakihoka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagiuka niguo tukote gutamburukiria mohoro ni amudakirora thaa yakwa ithana rio rihandite oro wega ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake mutauri witu na njira ya CIIKO ni Susan KIBE na niegetwo WANJIRU wa moraga kunyita ugeni muthenya uyu wa mwambiririo kana mweri ni wa kihu mwaka wa 2019 tukehoka ati no wambiririe mweri waku oro wega na ati ni watindia thayo ithu ntagiuka twihariirie oria kwagirire ukumenyithia mohoro maria matinda guko bururi-ini na nginyagia nja wa bururi no mbere ndaya mamwe ma maria tukuharirie ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta gweka ugaruruku ndundu-ini yake ya minister kuria minister wa mathako Rashid Achesa afutitwo wira. Raila Odinga kuga no eguthi na mbere na kunyitanira hamwe na thirikari hari kuhurana na ungumania. Ruhoke rwa ucirithania gukirirwo ni amwe atongoria. Oho turiona ciegi mathako tugitamburukirio ni JOHNMO ugwitikira gukorwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ tukiambiriria ngina riria turitiriha. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Rere neikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuharireirie tukiambiria ni ati uria wari muikariri giti wa kanjo ya igaranio guko bururi-ini Professor George Magoha ni amuritwo ta minister mweru wa githomo giturwa kiria hau kabere kirarugamirwo ni Barothi Amina Mohamed. Oro hindeo nake minister urarugamirire mathako niwe Richard Achesa ni arikitie gufutwo wira kuria giturwa giake kioetwo ni Amina Mohamed. Uhoro imakiria twamukire kuma kuri mwandikito wa mohoro niwe Irungu wa Mwangi. Ugaruruku oringi ni wikutwo ndundu-ini ya minister kuria umuthi uria urari minister wa mathako Rashid Achesa afutitwo gikuruhanio na maundu matiganite. Mamwe ma maundu maria Rashid akuruhanitio namo ni ati ukuruhanio na CIIKO iracabithia thirikari hamwe na ndundu ya minister oho ukuruhanio na kuhithukio kwa mbeca cia maheni mwena wa Ruiru na oho Rashid Achesa oho mwaka muthiru ni amurikirwo thutha wa ministry ya mathako kuga kuriha athaki aria makoragwo na mawathe thutha wa kuhotana nja wa bururi. Mimi Mheshimiwa Rais, His Excellency the President was not stupid to appoint me in the cabinet. Alijua tuna maprofesa lakini akasema hapana, hata mtoto wa maskini dunia hii anaweza pewa nafasi aongoze watu wa Kenya. Lakini sasa imekuwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila kila mahali anaenda anaita viongozi wa Western Province, anaanza kuwaambia ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hataki Rashid ni mtu ya William Ruto. Leo ithenya ria Rashid Achesa rijuritio ni minister uria urari wa githomo Amina Mohamed kuria uria urari muikariri giti wa kanjo ya igaranio guku bururi-ini Professor George Magoha athuritwo gutuika minister wa githomo. I want to take a minute to talk about myself. Mimi najua, I know mimi ni sura mbaya. And everything that I touch with these hands is blessed and gets to the end. Magaruruku mangi maria mekitwo ni ati Susan Mochache athuritwo ta PS mweru wa ugima wa mwiri, Peter Kipragat Tum agathurwo ta PS mweru wa mawira, Margaret Mwakimwa agathurwo ta PS mweru wa maundu megie gitaro kia Afrika ya irathiro, na oho Susan Koech agathurwo ta PS wa kurugamirira ruhonge rwa nyamu cia githaka. Ungi uria urikitie gufutwo ni PS Fatuma Hisi uria rarugamirire utangathi na ukinyaniria guku bururi-ini. Handu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi. Tukiuma riboti-ini yo ni ati hihi itwa ria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ria gutigithia wira minister wa mathako Rashid Achesa ria gukorwo riumanite nake gukorwo agikuruhania na CIIKO cia gukorwo agicabithia thirikari na ndundu yake ya minister. Kama wanya guthie kana mwandikito wa mohoro kama wanya guthie ni ekete uthuthuria wake na gatuhaririria ripoti ino. Na hata leo nimekuwa na baraza ya waziri na nimewaambia, wewe kama huko tayari kufanyia wananchi kazi na jukumu lako ni siasa, piga about turn. Vijana niko nao wengi ambao wako tayari kufanya kazi.
Mweri umwe kumia mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta tũngania mũkana wa gũtigithia wĩra amwe wa maminista thĩinĩ wa thirikari yake wĩgiĩ mũkana ũyũ nĩ ũkorirwo ũgĩkũrĩkana ũmũthĩ thutha wa minista wa mathako Noel Rashid Echesa gũkorwo akĩonio mũrango. Echesa na ũrĩa mbere yanyitire na kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa ũteti wa mwaka wa 2017 arĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ akoretwo na mathĩna matiganĩte thĩinĩ wa ũtungata wake kumia o rĩrĩa akorirwo akĩoya mĩhĩtwa ya gũtongoria ministry ĩno ya mathako. Mathĩna make ũtungata-inĩ ũyũ ministry no mambĩrĩrie thutha wake gũkorwo agĩtũngania mĩario ya gũkũmithia na kũhe mũkana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ Raila Odinga na ũrĩa mbere ĩyo makoretwo maiguanĩte na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkorwo makĩrutithania wĩra na njĩra hamwe kũrĩa amũrire angĩkorwo arĩ na hinya thĩinĩ wa thirikari ihinda rĩrĩ akorwo akĩnyitanĩra gũkorwo akĩmũtigithia wĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana ta ũrĩkĩtie gũkorwo ũkinyanĩire. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba kama Raila sasa amekuwa ndio appointing authority in this country, I want to dare you, Tinga, wherever you are, come and sack me. Kuja unifute. Kama wewe ndio appointing authority leo Kenya hii, come and sack me, please. Ũndũ ũngĩ na ũrĩa hihi ũronekana ta ũcogeire na njĩra nene harĩ gũtigithio wĩra kwa minista ũyũ wa nahau kabere wa mathako nĩ gũkorwo akĩonekana atĩ ta arĩa aregana na gwathĩkĩra wamũrani wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i wa gũkorwo ahana ta nyabara mũnene wa mĩbango yothe ya thirikari, ũndũ ũrĩa wonekana ta ũkorwo akĩnyarara itua rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa wakorirwo akĩmũnengeria gĩturwa gĩkĩ. Makĩria ma ũreti na wagi wa ũkorwo arĩ na ũnyitani mwega na atongoria arĩa angĩ kuma ithũĩro ya bũrũri na arĩa hihi maronekanaga ta mangĩgũkorwo makĩmũnyitĩra thĩinĩ wa ũtongoria wake arĩ nĩ ta Francis Atwoli wa kĩama gĩa KOTU, Moses Wetang'ula nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya, Musalia Mudavadi ũrĩa nake nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC, o ũndũ ũmwe na gũtigana gwake kwa ica ikuhĩ na kũrĩa kũrarĩ na marũrũ megiĩ ũreti gatagatĩ gake na seneta wa Kakamega nĩ Cleophas Malala. Seneta ũyũ nĩ akoretwo mũno akĩorotwo na njĩra ya atĩ ndakoretwo agĩtwarithia ministry ya mathako na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ nĩ akoretwo arikĩtie ũreti wa mwaka wa 2022 na njĩra nene thĩinĩ wa ũtongoria wake, na ũguo kũimithia kanyoro gothe ka ũtwarithia wa nambere wa tabarĩra cia ũthii wa nambere thĩinĩ wa ministry ĩno bũrũri-inĩ. Echesa niwe minista wa mbere gũtigithio wĩra thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wa Uhuru Kenyatta, nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ wagi wa ũtungata mwega thĩinĩ wa ministry ĩno na gũkorwo akĩaga gũtĩĩa rĩtana rĩa gũtiga ũreti ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arakoretwo aheanĩte mũkana na hau kabere. Ũyũ tiwe minista wa mbere gũkorwo agĩtigithio wĩra thĩinĩ wa ministry ĩno ya mathako, kuona ona ũrĩa akorirwo akĩiyũkia kanya gake nĩ Hassan Wario, onake akoretwo onetio mũrango nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, no ũndũ wa kwa ũkorwo wĩkĩrĩire na njĩra nene ũtongoria mũkinyanĩru thĩinĩ wa ministry ĩno. Ikinya rĩrĩ rĩa ũmũthĩ na rĩrĩa oroho rĩtigire mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya maũndũ megiĩ ũkinyanĩria nĩwe Fatuma Hilsi aikĩtio nja nĩ rĩkorirwo rĩkĩamba hahũ mwerũ thĩinĩ wa ndũndũ ya minista, ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya andĩki akaru thirikari-inĩ, mũno kuona atĩ nĩ makorirwo makĩona nĩma rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ akorwo akĩambĩka makinya na marĩa akoretwo na hau kabere akĩheana mũkana mawĩgiĩ megiĩ gũtiganĩria ũreti ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthingata nginyo cia ũtungata mwega thĩinĩ wa thirikari. Gikuyu TV Hwa-Ini, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ. Atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ magomanire mwena wa Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩarĩrĩria maingĩ megiĩ kĩama kĩu hamwe na mĩrutĩre yakĩo ya wĩra. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arwe ũgũtongoretie mũcemanio ũyũ nĩ augĩte no egũthiĩ na mbere gũkorwo akĩnyita thirikari mbaru harĩ kũhũrana na ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri ũyũ wa Kenya. Wanjiru wa Ngata arĩ na ici makĩria. Rĩrĩ ungumania ũnyitĩte thing'a makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nĩ korirwo ĩkĩgomana ũmũthĩ mwena wa Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa makorirwo makĩhutia ciĩgiĩ ungumania ũyũ. Akĩaria mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ nĩwe John Mbadi nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra kĩama kĩa Jubilee na kũrĩa augĩte kuma mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirie gũtongoria nĩguo ungumania wahofanĩirie bũrũri. Corruption has become too much. I want to tell you that there has been corruption in this country, and especially from 2013 when Jubilee came to power. The only difference is that corruption can now be easily talked about, be seen, and we are seeing
an effort to fight it. Ningĩ nĩ ugire ũiguano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga nĩguo ũteithĩrĩirie na njĩra nene guoka nĩ kũhũrana na ungumania, kuona hau kabere ungumania ũyũ nĩ wahithagĩrĩrwo makĩria. This is only possible because of the handshake. This is possible because of the efforts that our party leader made to shake hands with the president, to give him the courage and the confidence. Not that the president was not seeing this corruption that is happening today, but he probably didn't have the courage, he didn't have the backing, and now he has it from our party leader. We must help the president, we must help the government in fighting corruption. And anyone who is trivializing the fight against corruption is an enemy of the Republic of Kenya. Onake mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga ndanatigwo na thutha harĩ kũmenereria aungumania, gũkũ akiuga nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho, kuona nĩo maracũngĩrĩria ũhotomu wa ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Our party must sensitize our people across the country to reject, name and shame those involved in this crime against the people. We are witnessing a level of corruption never seen before in our country. Oho nĩ orĩtie kĩama kĩa ODM kũgatha uthi guoka nĩ mbara ya kũhũrana na ungumania, na kũrĩa augĩte ngeithi ciake na Uhuru Kenyatta nĩ iteithĩrĩrie na gĩkĩro kĩnene, gũkũ akĩũria mũndũ o wothe kũnyita itemi rĩa gũkũria bũrũri. I want this party to stand firmly against corruption and the corrupt. Now we are going to develop a free and independent and a just society. And that really is the aim and the meaning of the handshake. Ngĩribotera Gikuyu TV, rĩakwa nĩ WANJIRU wa Ngata. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge John Kiarie wa Dagoretti South, Gabriel Kago wa Gĩthũngũri, John Mutonga wa Tigania West, Gĩthĩnji Gĩcimo wa Gĩcũgũ na Charity Gathambi nĩ mokĩrire rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo rũgĩkũĩrwo na ungumania, kũrĩa baugĩte arĩa megũkorwo kana nĩ megũkorwo magĩtwara watho mbunge-inĩ nĩguo arĩa mekũnyitikana na ciĩko ici makoragwo kũhĩtũkĩra njĩra ya gwĩtwo. Abunge aya marĩtie o marĩ igongona-inĩ rĩa kwamba mũthingi wa mwaka wa thukuru wa gũthomithania kothi cia moko mwena wa Komothai kaunti-inĩ ya Kiambu. Njode wa Kũng'ũ no ũrĩ na ici. Rũhonge rwa ũcirithania hamwe na magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na kũmenererio nĩ gũkorwo rũrĩ na mageca na gũtwarithia na mbere ndamathia ya ungumania, o rĩrĩa itwe cia ũtongoria cihotorete gũkobobania ngukumio. Mũmbunge ya Dagoretti ya Mohoro John Kiarie, arunake Gabriel Kago, John Mutunga, Gĩthĩnji Gĩcimo na Charity Gathambi nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũnyũrũria rũhonge rũrũ. Tigane na politics thĩinĩ wa corruption, marute wĩra ũrĩa wĩ wao na matũteithĩrĩrie ta thirikari ĩrĩa ĩtongoretio nĩ president arutĩte wĩra mũnene mũno, no tũgoka tũkagũithĩrio harĩa judiciary. Atongoria macakaĩte kuona rũhonge rwa ũcirithania rũkoretwo rũkĩrekereria andũ manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ngukumio, kuona acirithania makoretwo magĩitĩrwo mbeca na ũguo kũhotomia ũtuithania wa macira maya. No hatirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka aici arĩa anene arĩa matũmĩte kũgĩe na thĩna thĩinĩ wa bũrũri, mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũmũkinyĩra irege kũmũkinyĩra matwarwo igoti-inĩ, mũthenya ũngĩ makaheo bondi, tũkaigua atĩ andũ acio marauga atĩ gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo magĩkaga ũguo. Nĩ muona ũrĩa magucagia njuĩrĩ iyo, tumekataa, nĩ twarega. Tũkwenda kuona judiciary ĩkĩruta wĩra ũrĩa wĩ wayo na ĩtige gũthaka politics thĩinĩ wa corruption. Rĩu nĩ mendekithĩtie mũndũ ũrĩa ũkũnyitikana na ngukumio atuĩrwo kũringana na ũiria ũrĩa ũrĩ ho nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyanĩra. Mũici na kĩ? Ũguo mũici anyitwo ndagathiĩ gũteterwo igoti-inĩ. Mũici anyitwo ndagatuĩka nĩ bondi ĩkũheo. Mawakiri maitũ arĩa matuĩkĩte acothĩrĩria mĩici, onawe kũrerwo ndũtire mũici na mũcothĩrĩria. Atongoria marĩtie ũũ marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũrugũria thukuru wa gũthomithia kothi cia moko mwena wa Komothai. Andũ-inĩ ha ceceni ya Gikuyu Television, njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. WANJIRU wa MWAURA, ungumania nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩhotomia kana gĩkoretwo kĩrĩ kĩingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na ndirakĩmenya kana itacũkia rĩrĩ rĩa ambunge nĩ ũkuona we tarĩ gĩkorwo rĩkĩrutithio wĩra kana nĩ rĩagĩrĩire.
Reke tweterere matacokie tondu na tutikana nimegutacokia. No easier said than done. Reke tweterere tuone kana nimegutacokia ikinya riria guthii kwambika watho bunge. Andu magaitagwo ta bururi wa China. China rutikoragwo na ndungiria kindu kia mundu kuu tondu wanyitikana na ungumania hatire kwaririria gutiri gutoro igoti-ini ni guitwo mbere ya andu wiroreirwo mbere ya andu ni mamenye mbeca ciao uri uraiyaga ni itwo ndekuiya ringi. Na riboti ya mwandiki witu wa mohoro Jode wa Kongo niwe gutuhe kanya kwamba wikiria oro hanini tugucokereria no tugukorwo tugithie na mbere kugunduka guthie kuraya ungikorwo kera kwaraniria hamwe na ithu no twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira gifugu 72189 kana thiini wa ngenda cia kiriu no twandikire ndumiriri kuhitukira Facebook ni Gikuyu television na thiini wa Twitter na TV_Gikuyu ndugathi haraya ni tugucokereria.